Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Karen Nyamu na Samido nĩ mathire mathiko ma Jeff ũrĩa ũrerĩkana aragũire kuma ngoroba ya 10 ya nyũmba ĩrĩa DJ Fatxo aikaraga na apparently ararĩ cousin wa Samido. Na rĩrĩa Samido mathire mathiko macio na Karen Nyamu, akorirwo akĩhe Karen Nyamu introduction ya mwanya mũno na akorwo akĩmũ introduce ta mama wa irimũ. Koguo nĩ kuga amũheire introduction ya nyina wa ciana ciake kuona Wairimũ nĩ nyina wa Samido. Karen Nyamu akorirwo akĩ attend mathiko macio na Samido, but Eddie Nderitu was nowhere to be seen, no akorirwo akĩonekana gũkũ gwa social media kũrĩa akorirwo agĩkĩra ndũmĩrĩri akĩ wish a happy Women's Day. So andũ on social media nĩ manjĩrĩirie kũrania ciũria if now Karen Nyamu nĩwe ũkĩoete title ya mũtumia wa Samido, kuona makoretwo magĩtwarana hamwe official functions na rĩu nĩ makĩanjia gũthiĩ family functions, kuona Eddie nĩ magĩkoretwo kĩhiko-inĩ gwakinya mĩaka 15, na koguo Eddie nĩ akĩũyaine na andũ aya a family, na kuona ndanakorwo ho na Eddie na Karen Nyamu nĩwe ũgĩkorirwo agĩtwara Samido, nĩ ũndũ rĩngĩ nginya andũ a family magũkĩũrania hĩ kũrathiĩ atĩa, no nĩ kũronekana rĩu Karen Nyamu nĩ akĩheirwo title ya nyina wa Wairimũ na akorwo akĩ introduce function ĩyo ya mathiko ma mwanake ũyũ ũretwo Jeff, ũrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere nĩguo kũmenyekane aragĩkorirwo agĩkua na njĩra ĩrĩkũ, tondũ kwĩna kĩriga gĩthiũrũrũkĩirie gĩkuũ gĩake. Make sure nĩ wa turn on your notification nĩguo twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Also subscribe na tũcemanie in our next one.